Maũndũ mau mothe me watho-inĩ. Angĩkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũigi wa thayũ, wĩ thĩinĩ wa watho witũ wothe, kuma katiba, mawatho marĩa mothe nginya penal code, mawatho mau mothe marĩa marera mũndũ atĩ ũigi wa thayũ na rũtha rwaku rwa kũ demonstrate kana gwĩka atĩa rũkinyĩte haha na ũgathiĩ harĩa. Ingĩhe eroreri aitũ karũgano kanini. Bũrũri wa Italy, mĩaka ya tene mũno, mambĩrĩirie ahũri a biacara na andũ arĩa angĩ mekaga maũndũ mena umithio, magĩthiĩ na mbere, mambĩrĩirie kuonaga atĩ mũndũ arathiĩ gwĩka kaũndũ, ũgakora he mũndũ akũigĩra kĩhĩngĩca. Ũgĩthiĩ kũhũra kabiacara gaku, ũkona he mũndũ akũigĩra kĩhĩngĩca. Hagĩcoka hakiumĩra gakuru ka andũ anini, makĩanjia kwĩra andũ, rĩu we tondũ nona nĩ waigĩrwo kĩhĩngĩca harĩa rĩ, ũngĩenda kĩhĩngĩca kĩu kĩehere rĩ, ũnjĩte, nĩ ngũkwehereria mũndũ ũcio ũrakũgia. Magĩthiĩ na mbere atĩ ũngĩona he kaũndũ kangĩ ũkwendaga gũthiĩ harĩa gũtwara watho waku, gũtwara cira waku na no waraga gũtwarwo rĩ, ũndũme, nĩ ngũtwara. Mathiĩ na mbere ũguo rĩ, mekorire mena ngurubu ĩtagwo mafia. Mafia ĩgĩthondeka rĩu atĩ bũrũri wa Italy nĩ watuĩka captive, hatirĩ ũndũ ũngĩekire, gũtingĩthiĩ gĩthurano, mũtingĩhũra biacara, ndũngĩthiĩ wendie ng'ombe yaku, tondũ ũtambĩte gũthiĩ kũrehe mũndũ wa mafia, ũmũnengere kanyamũ kanini nĩgetha wĩtĩkĩrio gwĩka ũrĩa wagwo nĩ gwĩka. Rĩu tũngĩgĩa na negotiation cia mũthemba ũcio ciĩgiĩ kana nĩ tũkũgĩa na thayũ, kana gĩthurano nĩ gĩgũthiĩ na mbere, kana tuonie Raila atĩ kũringana na ũrĩa twathondeka, na niĩ heanaga, ngwenda kũheana mũhiano live andũ mararirikana. Tutanathiĩ gĩthurano, Raila okire agĩtwara andũ demonstration barabara, makiuga marenda andũ a IEBC marutwo wĩra matongoretio na Isaac Hassan. IEBC, IEBC ĩno ĩrarĩ ya tene. Katiba itũ yo yenyewe, tiga atĩ watho wa IEBC, katiba yenyewe iheanĩte njĩra very clear cia kuonania atĩ ũngĩenda kũbuta mũndũ ũhetwo wĩra as an independent commissioner, wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra mũtaratara ũyũ nĩgetha ũmũrute wĩra. Na gũtirĩ watho ũngĩahũthĩrĩkire wa kũruta Isaac Hassan wĩra-inĩ. No twacokire tũgĩthiĩ tũgĩthondeka gakurubu, Raila magĩikara thĩ, gũkĩrwo nĩ kwarehwo Orengo, gũkĩrehwo Kĩraitũ, nĩ marĩrĩrie watho ũngĩ ũthondekwo hau wa kũmahe rũtha rwa kweheria IEBC gũtarĩ na watho. Hĩndĩ ĩrĩa monire atĩ ũndũ ũcio nĩ wahianĩka, rĩu rita rĩrĩ tũrathire gĩthurano na IEBC ĩrĩa mararehire thutha wa kũrega ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu tũtanathiĩ gĩkĩ kĩa mweri 26, rũgano rwao no rũu makĩonire nĩ kũhotekekanaga no ũrege kũrũmĩrĩra watho na uge ũrenda mĩario, IEBC eherio. Ũcoke ũririkane gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma andũ aya thaa ici makorwo atĩ maraiga marenda nuthu mũgate. Mwaka wa 2007 and 2008 nĩma no gwaikarirwo thĩ na No gũgĩkĩario. Matugĩte nĩ marenda nuthu mũgate. Reke Ndaiguire ndĩgĩkwĩre, mheshimiwa Raila akiuga marenda Ah, bofuro ng'ima. Ah, ndũĩ Matirenda ona gaciraici. Ũngĩka atĩ Ona marauga mũtingĩrutithania ara na Jubilee. Ũngĩkorwo ũkĩmenya harĩa werekeirie, no nginyagia ũgerie kũhinga andũ maitho. Gũtirĩ hĩndĩ Raila angĩkorwo ena ũndũ ũngĩ arenda tiga nuthu mũgate. Na oima harĩa, hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩarĩkirie gũtua itua rĩa Supreme Court rĩa mwaka ũyũ, arũgama harĩa nja, ũguo noguo oigire. In fact, aigaga atĩ megwĩta andũ a UN nigetha moke metie gĩthurano, no tũgĩthiĩ na mbere mamĩtaga atĩ kũrendwo a caretaker government. Mahinda matiamĩtaga atĩ nusu mkate. Caretaker, gũtirĩ thirikari ĩtagwo caretaker. Ah, ona. Thĩinĩ wa gatiba gũtirĩ. He mũndũ haha watũma ndũmĩrĩri, arauga atĩrĩ, mheshimiwa senator, kwaranĩria ti kũru brother. Ta rĩu tũngĩona President Uhuru na mheshimiwa Raila Odinga nĩ maingĩra handũ, ona makorwo marĩ erĩ, nĩ hahingwo, nĩ maikara hau, nĩ maikara hau, macoke moima mageithanie na mahĩmbanĩrie, metane ũrĩa metanaga, my brother, bũrũri Reke ngwĩre ũndũ. Bũrũri no ũkorwo na gĩkeno kĩnene Reke mũno. ngwĩre ũndũ ũmwe. Ona mategũtwĩra ũrĩa merana kũu. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, na nĩ ngwĩra andũ a bũrũri wa Kenya. Twĩre. Niĩ niĩ ndĩ mwendi thayũ, na gũtirĩ mũndũ ũtarenda thayũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ kĩa bata harĩ mĩario tũngĩrana nawe atĩ tũrenda gũthiĩ gũikara thĩ twarie ta kĩndũ gĩtagwo goodwill na honesty na truth, nigetha tũngĩthiĩ gũkorwo tũrathiĩ kwaria nawe, ũkorwo atĩ wa mbere wĩ mũndũ wĩna goodwill, na ũkorwo wĩna mũndũ wĩ mũndũ wĩna ũma thĩinĩ waku, atĩ tuoka twĩna a genuine agenda ya kwaria. No ũngĩkorwo ũramenya atĩ tũroka gũcira nawe, ngũigĩre ngũhithĩire kahiũ haha mũgongo, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũrĩhũra ngũhũre kahiũ kau, there is no need ya kwarĩrĩria. Aya. Secondly, ũmenye mĩario ĩrĩa yothe ĩngĩkorwo ĩho ndĩngĩario na mũndũ ũrauma rũraya akinyĩte thĩ ũguo akiuga atĩ gũtirĩ gĩthurano angĩkorwo gũtirĩ na maũndũ marĩa araiga, na o enyewe arĩa mekuo thĩinĩ wa IEBC mamũcokeirie kuma last week makĩgeria kũmwĩra atĩ maũndũ maya we ũroiga ti maũndũ mangĩhotekekana. Angĩkorwo ũrarehe metha-inĩ agenda ya maũndũ marĩa ũramenya atĩ maũndũ marĩa mothe ũrageria kuga rĩ nĩ maũndũ ma gũthũkia one watho ũrĩa ugĩte, two njĩra ĩrĩa tũthondekete ya kĩwatho toguo nĩ kũrũmĩrĩra nginya gũthiĩ ithurano-inĩ, ũkorwo maũndũ mau mothe nĩmo we ũrageria gũthũkia na nĩ ũraiga maũndũ ũramenya matingĩhota kũiguithanio na nĩ ũrerwo nginya nĩ IEBC. Tũcoke na ithuĩ tuge atĩ rĩu we niĩ ndĩ wa matangi na we nĩ ũrarega maũndũ mau mothe atĩ tũthiĩ tũikare handũ keheri-inĩ nĩgetha tũkĩrĩkia kuma keheri-inĩ kau ũguthũke kũrĩa wanjie kwanĩrĩra tũgerithie kũria na mũndũ ũcio na ndangĩiguithĩka na nĩ mũndũ ũtara ona mũndũ ũcio nongĩrĩa kũmwĩra ndarĩ na bata wa bũrũri arenda ũũ nĩgetha mathiĩ na mbere na githĩ kiuga maũndũ marĩa maigagĩrĩra Jubilee. Angĩkorwo Raila aroiga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ na bata na gĩthurano kĩa mweri 26 na nĩngathiĩ gĩthurano na maũndũ marĩa ndĩrenda makorwo mekĩtwo nĩ maya me watho-inĩ ũyũ na nĩ mathondeke watho-inĩ na niĩ ndĩrenda President Uhuru tũgacemania nake ithandũkũ-inĩ tũcindane ahote kana ndĩmũhote nĩgetha nyumĩre kĩharo atigwo agĩathana. Angĩkorwo nĩ kũrĩ mĩario ĩngĩario nĩ Raila na Uhuru nĩ twarĩkia gĩthurano kĩa mweri 26. Mheshimiwa Senator, kũringana na andũ a NASA nĩ atĩ kĩwanja gĩkĩ gĩthurano kĩna mĩigua, kĩrĩ na cong'e, mĩcumarĩ, marima, ithukĩ iria Jubilee ĩregete imunywo nĩgetha kĩwanja kĩu kĩhane haha mũingĩre kĩwanja gũcindanĩra gĩtĩ gĩa president, kĩwanja gĩkĩeherie gĩ gĩtheru. Kwĩna indo ndiĩ kana nĩ inyuĩ mwĩkĩrĩte ithukĩ kũu na mĩcumarĩ. Na njĩra ĩroreri ainoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩguo hau nĩho waigua ndambĩrĩria gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũthiĩ discussion kana negotiation na mũndũ ũtarĩ honest kana mũndũ ũtarĩ wa ma, tondũ tũngĩthiĩ nawe ona tũgĩcira cira ũrĩkũ, as long as cira ũrĩa tũracira tũraũcira we wĩ mũndũ wĩrĩndĩ kũhenania ũkũrĩte maitho gũtirĩ cira ũngĩ. Rĩu ta wĩyũrie atĩrĩrĩ bwana Kamau, na nĩ wega eroreri tũmakorwo makĩmenya maũndũ marĩa Raila arauga na maya aracokerio na maingĩ nĩ makĩgwetetwo. Ta njĩra angĩkorwo nĩ ũramenya atĩ kũrerwo gĩthurano gĩatigia thikũ 10 na ũraiga atĩ angĩkorwo kambuni ĩtagwo OT Mofo ĩno ĩtwarithagia mũtambo ĩno ya gwĩkĩrwo maumĩrĩra ĩkamatwara, ũraiga atĩ ndĩgakorwo ĩho na nĩ ũramenya atĩ kambuni ĩno nĩ yacainire contract. Kamau tu nawe ũngĩhe contract thaa ici ũcoke ũnjĩre atĩ contract ĩyo nĩ wamĩkanja ihinda rĩtarĩ ikinyu no ngũtwarĩre igoti-inĩ ũndĩhe mbeca iria ciothe ũragwo nĩ kũndĩha. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, angĩkorwo ũroiga atĩ angĩkorwo nĩ kambuni ta iria ciarĩ ho mbere-inĩ cia gũtũma kinya Safaricom, kambuni ta Safaricom na nĩyo na andũ aya no marehire ũhoro wa ithurano electronic, tondũ hĩndĩ ĩno metia demonstration nĩ magacoka mathiĩ maiga Isaac Hassan Yunuke na IEBC ĩrĩa ya mbere maikara thĩ Orengo nĩo marehire mena group yake ya Kalwale na arĩa marĩ nao thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo makiuga atĩ gĩthurano gĩcoke gũkorwo na njĩra electronic. Rĩu nĩo wa mbere gũkĩhũra. Angĩkorwo icio nĩcio ithukĩ, angĩkorwo cong'e nĩ kuga atĩ ithurano ciarĩ igĩthiĩ gũthuranwo gũtigakorwo kwĩna kambuni ĩtagwo Al-Ghurair na matiraiga atĩrĩrĩ twĩna ballot cihũrĩtwo na gĩatigia thikũ 10. Angĩkorwo marima maya mareta marima nĩ kuga atĩ ithurano ciarĩkia gwĩkwo andũ arĩa maratara ithurano atĩ andũ a ABC Chiloba na andũ arĩa angĩ othe maratarĩte makorwo matarĩ ho, ũguo nĩ kuga atĩ andũ acio matirenda gĩthurano. Tondũ gĩthurano gĩa Kenya ndugu yangu gĩthuranagwo nĩ mũkenya na gũtirĩ gĩthurano kĩa raithi. Korwo nĩ kĩa Amerika kĩrĩa mũndũ athiaga atũkerwo wathiĩ kompiuta-inĩ yaku wĩ mũciĩ ũhihinye ũtuĩke atĩ result nĩ ciathiĩ, gĩkĩ nĩ ya gũthiĩ kuoya karatathi wĩkĩre tiki na wĩkie ithandũkũ-inĩ. Thengiũ Mheshimiwa Benjamin arauga mararanĩria macenjie gĩthurano kana kĩ irebe nĩrĩo mwaria ma Kamau nĩ tũthĩnire mũno bũrũri nĩ wagire indo. Mũndũ ũngĩ nake akauga acio marauga kwaranĩrio nĩ andũ arĩa mararegirwo hĩndĩ ya gĩthurano na ũndũ ũrĩa mangĩka mwega nĩ gũthamĩra NASA. Ndĩcithoma ciothe ũrĩa iroka. Acio nĩ andũ mataramenya na kũrĩa bũrũri ũrorete na ũrĩa mũingĩ ũrenda no mũndũ atũma ndũmĩrĩri ĩyo. Gavana Mũrĩega, njĩtagwo Waerũ kuma Nyĩrĩ, niĩ ndingĩenda Uhuru maranĩrie tondũ no ũgayani wa mahinya ũrendwo. Uhuru nĩ arũmĩrĩre gatiba na watho wa bũrũri mweri 26 nĩ kumĩra gũthiĩ gũthurana. Geithia mheshimiwa wa Matangi mũno, mwĩre akinyĩre oro hau, nĩ tuonaga nĩ mũtongoria ũrĩ na ũgĩ na nĩ tũrataũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa aroiga na andũ makanjĩra gũcokeria ngatho nĩ ũndũ waku gũcoka. Gĩtĩ kĩu nĩ gĩkwagĩrĩire gĩa senator. Ũngĩ nake akauga atĩa? Nĩguo ũngĩ nake arauga etagwo David wa Muha kuma Kirinyaga, arata ma Uhuru merwo mĩario mĩega na yama ni kupitia kwa debe. Hatirĩ mĩario ĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo twahũmũka mheshimiwa nĩ ndakorwo ndauma nja hanini, nĩ ndacemania na andũ aingĩ mũno ethĩ marerorera Inooro ihinda-inĩ rĩrĩ, na manjĩra ngũria atĩrĩrĩ, biũ biũ rĩ, no tũgathurana mweri 46? Ndona mena guoya mũno andũ aingĩ. Njĩra na andũ aitũ makorwo mataũkĩirwo nĩ ũndũ ũyũ, harĩa thikũ 60 ciathira, na thikũ 60 cia gũcokera gĩthurano rĩ, ti cia igoti, nĩ cia katiba. Hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩoigaga atĩ within 60 days rĩathomaga katiba, na ona igoti rĩo rĩenyewe rĩtambĩte gũkorwo nĩ IEBC rĩkerwo atĩrĩrĩ, twĩna gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, nĩkĩo tũrenda gũthongithia gĩthurano harĩa mbere thutha wa thikũ 60. Ona igoti rĩtirĩ na rũtha rwa gũcenjia, no rĩthire kwanza rĩthikĩrĩrie IEBC, ĩkorwo nĩ IEBC yoka kũria rũtha, na makorwo mena itũmi cironekana, na itũmi icio cironekana cicoke cicokio katiba-inĩ nĩgetha maheo mũthenya ũngĩ. No ũndũ wa gũtuĩka atĩ nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũngĩarĩrĩrio nĩ mũndũ na nja wa kuga atĩ gũtirĩ na gĩthurano kĩa mweri 26, hatirĩ, tondũ thikũ icio 60 ciatarĩrĩrwo cirathiraga October 1st. Koguo hatirĩ na ũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo gũkorwo andũ amwe marendaga hĩndĩ ĩyo kwanĩrĩrwo. Na nĩkĩo ndĩrenda kwĩra andũ aitũ, kaũndũ gaka wonaga kena Raila na andũ mohĩge, andũ mohĩge, tũhingũre maitho tũkorwo tũkĩona mbere. Kĩrĩa kĩratũma wone Raila makĩgeria kũhũthĩra tactics kana ihĩngĩca ici ciothe cia kũdelay, mambĩrĩirie na kũina rwĩmbo rũraiga atĩrĩrĩ, atĩ thutha wa mweri 1 October, thikũ 60 ciathira, Uhuru ndagakorwo ena hinya wa gĩkatiba wa gwathana ta president, tondũ moigaga hĩndĩ ĩno mamwĩtaga incumbent president, kana mamwĩtaga temporary incumbency, na ĩyo moigaga yahĩtũkia mweri yahĩtũkia mweri 1 rĩ, rĩu no gũkire caretaker government tondũ hinya wake wa gwathana nĩ wathira. Of course interpretation yao ya katiba yarĩ wrong, nĩ maheni. Ũguo tiguo katiba yugĩte. Katiba ya Kenya yugĩte atĩ ũngĩthura president aigĩre gĩtĩ-inĩ, oe ibuku ehĩte, ehĩte aikarĩre gĩtĩ e president, kũmweheria no mũthurire president ũngĩ oke nake ehĩte, mũthenya wa kwĩhĩtithio ũrĩa ũkehĩtithio nĩguo ũyũ ũngĩ akoima. Ũguo nĩguo katiba ya Kenya yugĩte. No rĩu tondũ nĩ marageria harĩa mekũingĩrĩria kaũndũ gaka mageragia kũrehe nĩgetha ningĩ gũtuĩke nĩ gwacokwo magoti-inĩ, twĩ hamwe, gwacokwo magoti-inĩ, mendaga gũcoka igoti-inĩ makiuga atĩrĩrĩ thutha wa mweri 1 atĩ rĩu rĩ, igoti inyuĩ mũtwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ehĩtũkia thikũ ici 60 rĩ, bado no president, nĩgetha mathiĩ rĩu mangĩkora igoti na mathiĩ mathake ngĩmu iria mathakaga kũu rĩ, wanjie kũigua rĩu maũndũ mangĩ, ehe, na incumbent president rĩu gũke caretaker government. Bata wao nĩ gũtuĩke atĩ thikũ iria 66 nĩ ciathira, mone ha kũingĩrĩria agenda yao, manjie negotiation, na negotiation nĩ ciao. Na nĩkĩo ndĩrenda kwĩra arĩa mararagia ũhoro wa kwaranĩria, negotiation nĩ cia andũ aya iria mangĩenda rĩu gũkorwo kwĩna negotiation rĩ, nĩ thutha wa mweri 1 gũtuĩke atĩ hinya wake nĩ ũrathirire, rĩu tũranegotiate ũhoro wa caretaker nĩgetha bũrũri. Mheshimiwa Bishop Charity Ethika Makongeni Posta nĩ akũgeithia mũno mũno mũno, anjĩra kũrĩa Thika nĩ makwendete mũno, na ruga ena kĩheo angĩenda gĩkinyĩre President Uhuru Kenyatta. Nĩngũhe mheshimiwa namba yaku. Mũndũ ũcio ũngĩ nĩ Asha kuma kũrĩa Nyĩrĩ, arauga waria ta maseneta 10 na wĩika, waria ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kwagĩrĩire. Andũ acio mũraigua rĩu makĩyumĩria na kwĩtia mĩario nĩ andũ arĩa mũraregire hĩndĩ ya gĩthurano. Wa mũico biũ mheshimiwa, tondũ rĩu bũrũri ũyũ wĩ handũ tũtarĩ twakorwo tũrĩ, ha president kũhotana igoti rĩkarega, gĩthurano gĩkararĩrĩrio, ũmwe wa ngũthi cia gĩthurano akeyeheria. Bũrũri ũyũ ndũrĩ wakorwo handũ-inĩ ta hau, na nĩ njũĩ we nĩ ũikarangĩte matukũ maingĩ thĩinĩ wa Kenya kũngĩra. Wa mũico biũ kwa ndagĩka 1 tu, urona turorete na twita Kenya. Kenya ĩrĩ hamwe, bũrũri wa Kenya twĩ hamwe mũno, na kĩrĩa twaguo nĩ kũregana nakĩo nĩ agenda ici cirageria kũrehwo nĩ andũ aya cia kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ harĩ agenda ĩngĩikara thĩ kwarĩrĩrio ya ũrĩa Kenya ĩkũgayũkana, ĩno metaga atĩ secession. Na moigaga secession nĩ tondũ wa rĩrĩ, marenda kwamba kũrega ũtongoria kana mũtongoria ũrĩa legitimate ũthurĩtwo gĩkatiba. Mathararia atĩ tondũ thikũ cia kwĩrwo nĩ ciathira cia gĩthurano 60 nĩ kwagĩa na mĩario, mĩario nĩ yatuĩka ningĩ nĩ yarega kũiguithanio, koguo ithuĩ nĩ tũthiĩ tũikarie kũrĩa. Twĩ bũrũri wa Kenya gũtirĩ ũndũ oro na ũmwe, reke njokere, gũtirĩ ũndũ oro na ũmwe harĩa tũrĩ thaa ici ũtarĩ thĩinĩ wa watho, na gũtirĩ situation oro na ĩmwe tũrorete kuona kana kana twĩnayo thaa ici ĩtarĩ provided for thĩinĩ wa katiba. Wa mbere gĩthurano gũtuĩka atĩ nĩ gĩekwo nĩ kwaga mũndũ wa mũndũ nĩ ahotana nĩ gwacoka kũrĩa nĩ gwathiĩ igoti-inĩ igoti nĩ rĩa kanja katiba nĩ ĩraria ũhoro ũcio mũgwĩka atĩa kuma hau katiba nĩ ĩraria ũhoro ũcio thikũ iria ciagwo nĩ kũrũmĩrĩrwo cia gwĩka gĩthurano katiba nĩ ĩraria ũhoro ũcio ũhoro wa mũndũ ũrĩa mwacoka nake gĩthurano wamũhota kana nĩ ahotwo katiba nĩ ĩraria ũhoro ũcio kũrĩa kũrarĩ na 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 tũgeca tũnini atĩ twakuga atĩ igoti rĩtiramenya hau ũrĩa hegũthiĩ wega kana mũndũ no ehithanie hau tũrathondeka kĩwatho koguo anja ya bũrũri ũyũ gũthiĩ na mbere the answer na tũngĩgeria gũkanja kanja kana kũgarũra ũhoro ũcio tũgũkorwo twĩna thĩna mũnene gũkĩra ũrĩa twĩna guo thaa ici. The reason being tondũ thaa ici tũngĩonia bũrũri wa Kenya na twĩna katiba njerũ atĩ nĩ kũrĩ handũ hakinyaga tũkaregana na katiba tũgeka maũndũ atĩ tondũ wa matangi nĩ oiga atĩ nĩ tũtigane na katiba tũthiĩ tũikare harĩa kando twarĩrĩrie mũnengere gĩtĩ gũtirĩ hĩndĩ katiba ĩno ĩkanyita thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya especially ũhoro wĩgiĩ gĩthurano constitutional democracy na niĩ ngwenda kũrĩkia na kuga ũũ angĩkorwo tũkwenda kuona the death of democratic elections in Kenya tũgerie gũikara thĩ kwaria gũtuĩka atĩ nĩ twathondeka caretaker government gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ gũgekwo gĩthurano gũkũ gũtuĩke atĩ mũndũ ũrĩa waheo kura nyingĩ nĩwe wahotana. It will be the end of democracy. Thank you senator, thank you senator. Itekũgathĩrĩria mũno rĩ ona gũtuĩka kĩanagĩria kayo rĩ ndagũthikĩrĩria ndathikĩrĩria mwena ũrĩa ũngĩ rĩ Jubilee nĩ mararia ma ũguo nĩguo kũrĩ ithuĩ tũrarũmĩrĩra watho. We are following the law. Thank you mũno mheshimiwa Kimani wa Matangi no ũrĩũka rĩngĩ twarĩrĩria maũndũ matiganĩte ma bũrũri tumwo nake kuma thinacara na nĩ ngatho cia mwanya mũno nawe kũrĩ mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Tũkwamba kũhũmũka oro hanini tũcoke tũinĩrwo nĩ PCA Syokimau na tũmenyane nao makĩria. Thutha ũcio ndĩroka na mũtaaramu wa maũndũ ma hakiri psychiatrist etagwo Dr. Mashaga Mareko aumĩte Murang'a arauga ena kĩhonia kĩa ithagathago ici ciĩkuo bũrũri-inĩ cia kĩũteti. Niĩ ndiũĩ kuga ndiũĩ nĩwe kũhe ndawa no arauga NASA na Jubilee nĩ marabatara kũheo dose. Nĩ aroka ithaa-inĩ rĩa thaa 2 thutha wa kũinĩrwo nĩ Syokimau PCA Choir.